Mankushi guku atiratuhe thayu roro wega. Tugacokia ngatho cia mwanya muno tondu ra mwitikagira gutwirorera tugacokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ra muthia na mbere ukorwo mugitwira ni tukenaga muno aiko ni hindi wanyitene na ithue ino ni tabara ya kwibanga ni tukenaga muno hingo ciothe no hena mundu ngwiriire ni nguhe ciringi 300,000 araita ngehe mbeca no man kush na Pastor Su inywa yangi no ndimunengere mbeca urabatara gwikora undu muthu tu ri ni rira yakora muthia uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 ndenda kuheana ciringi 300,000 nike nguhe mweke wa kugeria ndagike mwenye nguhe mweke wa kugeria Jackson joke hutie Martin wa Murang'a Shatu ni igagugeithie ni acoka Martin wa Murang'a Shatu Mankushi haha Jaribe badakora ikora beraburaga thank you James Kamura ena mutungatiri utiragira munata witu korwo kure mwena wa Thika etagwo Venerable James Kamura ni administrative secretary wa ACK Diocese ya Thika ni atwiriragira muno tugacokia ngatho cia manyona Saimo Thoita Muini thank you na ario the maratwirira Ruben wikura mwana maragwa thank you Carolina wikura mwana Murang'a thank you Aizo wakura kwa FC ya Denyoro thank you Peter Ruiz thank you na hena mundu tego Mrs Munene wa Kahuro chemist thank you nigukorwo gwitwirira nikenya meheane mbeca nigetha tuhiuhe withini wa tabarira werera kwa ciringi 300,000 uroya thimu yaku na nitwanere hinya nigetha ngunengere mbeca uthi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 account rimwe kire jaza warikio kira jaza wikire ciringi 99 muhotani witu niwe turetha ucio nioka Magdalene yo we mwega ni kwega muno we mwena uri kwa bũrũri wa Kenya ndi mwena wa witeithie uku witeithie ni ukuingirita thiini wa kihitaitano kia jaza family yaku iri njega family yakwa ni njega ni horeru ona muthuri biũ riu ri ndagwita nigetha nguhe tubecoro tunini tuone uria maisha maku megukorwo makihana ndenda gukwe ciringi ingi na ingi ciringi 300,000 kai utuko mwe nguona toro 300 ni maku mahote guguikia mbere maisha maku magituike makugaruka ngwicire mome mahoya maku mafio ma thank you congratulations thank you no githina mbere gutherema Odo mwe manaka memeture andu mathina mbere guthanjaza thank you asante sana citogwo Magdalene wa Irimo ucio ni muhotani witu wa ciringi 300,000 o wiroreirie oro uguo no korwo uranjindorera hau na nduri ona kimuhuko na ndurenda kugeria oya thimu yaku na Diga Man Kush kana Pastor Su oya thimu yaku thi kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 wetere ngunengere mbeca na ihenya muno tora kungioteteka tengera kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 570 account rimwe kire jaza wikire ciringi 99 karo kigeragia nigukunengera mbeca ona ithu ni mungitwe inge mwe gutuika kwenda ungumania imagine mutiga mundu mwanjikirie ciringi 3 ungianjikirie ciringi 5 na wa mataheri wakwa ri ahe ngiri matangeka uguo ngari itange agicoka muthii nima riu andu anaro ni matuhe na ithu turi aruti a wira riu tondu inyue ni nguoneka ndina ungumania ri nitugubanga na tukirikiriria abo kude bai hena mundu ngenda gutambura ratirorera atana tambura ri ni gwenda gutambura gathuri keho karata gakwa muno wow ta wa mukami na maratwirorera mena muka wa mukami ni gathuri ka bata gathuri gatangi guconora na kimako mena reco wake kimako na reco wake kimako etagwo James Kuria tani nuona ne tuthuri nyerete muno na tutindekagia aca ona uyu angindiganiria acio no manyitirire na kagwanja gathuri gagetagwo kagwanja ndimatambure muno na ndimere Ngai aro marathima thank you very much hena murugera gutambura Pastor Su ngenda gutambura mugo wa ndereba Kanjoro Sumbukia thank you very much nindirona ni uratwira wi mitambo-ini nindirona mundu witagwo Ani Wangui thank you very much na Paul Janura Muhingo John Nderito mamake Max Cecilia Kiambati Viviana Frida Wangecithe uri nindirakuona John
John Johnny na Michael Kipchumba arauga no arathikiriria Gikuyu na Vincent Mugendi, my sister Agnes Njagi, I can see you together with your husband, thank you very much. My husband Pastor Munene, thank you so much for your support. Ndina andu aingi muno, ndina mundu retwo etagwo atia uyu mutumia uyu wa Mwiki, etagwo atia nyandikira, etagwo atia uyu ni ndiramwona. Mwathani akurathime na gwike wega. Asante. Gwenda guteng'era na ihenya muno. Hena muretagwo Saimoko mwena wa Nyeri ni aratuthikiriria. Elija Nderu kanjera ngeithie mutumia akwitagwo Triza na engineer Njugu akaiga ngeithirie Weche na wa Homeme kure mwena Murang'a Ngirogoni. Ni kwenda kuhe ndagikoro imwe tu hena kaundu kurikagiriria ni tucoke tuthi kwi Mankush ati horo igi mutumia onage indo ndagoke kuhitha mutu. Tondu muturire uthiaga uu in life ni gukoragwo na reality na wendi wa Ngai haha gatagati na wishi ya mundu. So mutumia ndagatiriri reality ria wakora on the ground ri udiru nayo utige guikara we wish. Tondu wendi wa Ngai ni atiriri muikare na muthuri uyu tondu to nginya utonga wothe na support yothe yume kwi muthuri. Ngai ni ahuthagira atumia amwe matuike uteithio kuri athuri yao na family ciao. Na koguo mutumia wothe no nginya ahote kwierewa amenye atiriri family no nakoni ndokire na kawaida ri muthuri ni wagiro ni gukorwo agiteithia mutumia na ciana ciake ri hihi family no Ngai ni niendaga kuhuthira tondu Ngai no ahuthire mutumia nigetha family no ikinyanire uria Ngai endete. Kaundu kau no nginya tumenye. Koguo ri mutumia mugiri ahacecaga situation ira on the ground reality agatigana na wish na wendi wa Ngai ni riri ni wahikeire mundu uyu ndungimutiga tondu riu ndari na mbia ndungimutiga tondu riu ndari na vision. We urona we na vision ri ukoteithie mundu uyu na toni andu acio matikoragwo na thina acio onaga me igota thuri matire thina wa mutumia gutherema guthie biathara gwika maundu gukira kuu gwake ri take advantage we kumake sure family no ni njega na thuri acio makoragwo mega muno na tuatua ego kuhura panchi weigua Jesu ni Bwana panchi akoragwo nayo biu na ngire muno gwethambia ndari muri bare ba thina ona kwenda ciana matikoragwo na thina no horo wa gwetha niguo takoragwo thiini wao na thaisi no nginya twitikire kwi andu makoo mahana uguo no gwoka tuatua utajua Yesu ni Bwana aithiragia horo wa riri ucio aithiragia biu riu mutumia gyo ni kurora family no kamenya atiriri nie Ngai atuite ati family no nini ngamitwara kuria Ngai endaga eke atia ikinye koguo tiga gutua atiriri ati ndo muthuri ndari na vision ri nawe oikare uguo ukanjia ku advice ni andu kiragwo nie na ndingeikara na muthuri utararuta wira atindaga TV ni riu atinda mucia gikatia ucio muthuri ni wa bata muno twikata mutumia Proverbs 31 ugathii ukona kiwanja ukagura na ndugakiandike ritwa riaku andika imwira muthuri kana wandike ciana nigetha utige kuthreaten muthuri na kiria woka nakio no wanyita no Mankush ni kuba guko we no wanyita so he athuri aingi mari matuko maya uguo niguo mahana ngugi ti aingi marenda wira no kona biu ndu ucio tiri thiini wake tondu maybe arerirwo akionaga indo ciothe ikirehwo for example angikorwo arerirwo na mamu wao na ari na indo ri mentality ya mwanake uyu imonagia atiriri mutumia niwe everything. So oria nyina mu provider gaka akamuthomithia akamutwara thukuru akamugurira ngari akorwo na mentality ona mutumia niguo agirwo ni guka riu nganja gu force muthuri uyu ahane ta mundu warerirwo na baba wao no wathukia kihiko giaku. So what are we saying? Mworoto waku ni uriku mutumia riria wagia mbia riria wagia na ritwa na riria wagia na igweta gutiri kindu kiagio ni gugucenjia from the role of being a wife. Good. Toni twaugire last time tukiuga atiriri na bishop akiuga ati mutumia ri ombirwo eno thaka he muthuri waku thaka wothe wa ciugo ciaku communication yaku ikorwo ya gitio muno ndukana muime ati tondu ati ndarehage kindu ukiri atumia na maturaga me housewife na thuri makama provide kaya atumia twatwikire kiria so selfish atia ati kiria wina kio ndungiciana muthuri no nginya muthuri akirehe na ni arakuhe environment ya good thrive. So what are we saying? Ngai no ahuthire muthuri kurehe indo na Ngai no ahuthire mutumia kurehe indo no mutumia indo ciarehwo tiga gutua ri we niwe muthuri he muthuri waku igiti giake na gitio giake no katiga kuga si bebu najua ile nyumba ninajenga
Riu ungiaria uguo we mutumia mukigu muno. Aya, thank you. Wewe ni kuga babes unajua ile nyumba Tunajenga. tunajenga. Tiga kuonania ati niwe uparticipate muthuri ndari ho. Ora haria arangeria bro pastor Swiga atiriri. Yes. Ati we rĩngĩ mũthuri tuge mũtumia ati aranegena nĩ tondũ mũthuri wake nĩ anyua njohi. We ũkĩhika we nĩ wathurire ũrĩa ũnyuaga. Yes, we no that was your choice. Ukiaga guthura uria muhonoku ugithura uria unyuaga. Ukiaga guthura uria muhonoku ugithura wa kunyua. Itikira choice wa mekire. Itikira no tige guikara na wish. Ikara na reality yaku na wikare thiini wa wiri ya Ngai. Wiri ya Ngai ni atiriri ndukamutiga tondu ndari na kindu. Wahota gukora ningi ungi wina indo nake ndari bata na mutumia, ona ndari bata na ciana, ona ndari bata nawe. Athia gupanchi andu angi wenda gupanchaga. Unaona riu we gutiri mundu, you cannot get 100% man and 100% woman. Uwe wimire ku. Atu yoro hiyo. Dada tuko man kushi nigetha tuhe mawatho. Hena mawatho man kushi akoragwo namo. Ma kurimira kigo kiwendo. Ono weka we uratwirira ngurikene ati ndina ciringi 300 nguigeire thutha kahinda gatari kunene. Weke na ihenya tengera kwa M-Pesa, watengera uthi kwa M-Pesa uthi kwa Paybill. Wathi kwa Paybill wandike 570 31 account ri mwikire jaza. Wekire ciringi 99 wetere ngunengere mbeca. No korwo wi hau na wina thina wake muhuko tengera kwa M-Pesa uthi kwa Paybill. Wathi kwa Paybill wandike 570 31 account ri mwikire jaza. Wekire ciringi 99. Warikia gwikira uguo wetere ngunengere mbeca ciringi 300 tugithie na mbere nigetha tuthi na mbere. Man kushira tuka kore hena mawatho wa adaptire na itanya rĩaku rĩarĩ kũrĩmĩra kĩhiko nĩgetha kĩagĩre. Ndekire atiriri. Nũĩ Ngai aingatire Saitani matu-inĩ nĩ tondũ wa Saitani kwenda kũigania na Ngai. Niĩ ngĩmenya rĩu niĩ ndikũigania na Ngai. Ngaigithire na maathani 10. Niĩ ndathondekire mau matano. athondekire matano na ndĩmahunjĩtie thĩ yothe. Ona ndĩrarĩ South Africa ndethetwo twĩna gĩkũũ kĩingĩ mũno kũ rĩathani rĩa mbere. Ndũkanahaice ũrĩrĩ ũtethambĩte. Kwĩna andũ matethambaga. Ukanunga mathugumo na kununga mai. Na mundu arĩa anjuire njohi arathi gũkici mũtumia na rĩngĩ anjuire twana gũkũ thĩinĩ. Ndũkanahaice ũrĩrĩ ũtekĩte atĩa? Ũtethambĩte. Mwĩrĩ na kanua. Ũgethamba. Na ũgathambia nda. Kũu nĩ kuga nĩ wathibata ũtanahaica rĩ. Nĩwe wĩna kĩoro ũthuri ũkorwo wĩ mũnungu mũno. Nĩ ũndũ wa bacteria iria ikoragwo thĩinĩ wa kĩoro. Rĩu ũcoke ũthiĩ ũrĩrĩ wĩna kĩoro. Ona kwambia kanini tu ũguo. Nĩgathũkia environment. Kau. Kwoguo ndũkanahaice ũrĩrĩ ũtethambĩte. Number 2. Yes. Tigĩra mũkaguo mbeca njiganu. Tondũ ũngĩremwo nĩ iba no ahote. Nuonaga tũmũndũ tũkoragwo gũkũ mĩena-inĩ twĩtagwo substitute mũbira-inĩ nĩ tũru mũno na tũkoragwo tũtarĩ na uniform ĩkoragwo thĩinĩ. No kũruta marutaga. Ũngĩka wana na nĩ woheirwo chance nĩ coach mũbira ndũrũgamaga no mwaka ũrĩkie ndagĩka 90. Gũtigĩra mũkaguo mbeca njiganu rĩ ti kuga mũtigĩre milioni. Nĩ ũhũthĩre hakiri wone mabata ma mũciĩ wanyu. Mũtumia wĩna ciana 3 wamũtigĩra ciringi 50 we wathi na ngiri nĩkĩ? Ko tangĩcihũra vice versa. Nĩma. Na atumia nĩ ega. Reke ngwĩre mwanake ũyũ atumia nĩ ega. Atumia nĩ ega. Atumia nĩ ega. Ũngĩtigĩra mũtumia ngiri agũragĩra ciana irio akagũrĩra ciana nguo na agathi chama. With 1,000 shillings. Ĩrĩa we ũtangĩhota kũmanage ũguo. Nĩ mĩcubena. Mĩcubena kũ kamũnyi wa irabu cia raithi atĩa? Ĩkorwo 250. Tũgũcenjia. Cenjia ya baba ta ikirathi.
Nona airport. Yes. Huh? Airport. Ũgĩthiĩ Eh. mũcuba ũguo nĩ mau. Matano. Punch. Nĩnyonete andũ aingĩ makĩgũra ũguo tondũ soda endagio maya Mary. na nĩ rĩu ngĩnyua soda. Ũrekĩra ũhoro ũcio nganja nĩkĩ? Hasi ndĩgũthikĩrĩria tũragũthikĩrĩria. Tigĩra mũkaguo mbeca njigana. Tondũ ngĩremwo nĩ ibano ekate. No agũteithie. Rĩa gatatũ. Ndũkanaige mũkaguo na ng'aragu ona ĩrĩkũ makĩria ma thikũ igĩrĩ. Ona ĩrĩkũ. Waremwo nĩ mwĩrĩ kunĩka na iru hũthĩra kĩara ĩka ũrĩa wothe ũreka no mũhũnie nda. Na friji ya mũkaguo rĩ Ngai akorwo nĩ amũteithĩtie nayo reke ĩkorwo hana supermarket. Niĩ ndirĩ athuri arĩa meragwo atĩ mathiaga thoko. Niĩ nĩ thiaga. Ona rĩu ngiuma na kũu ndarũgama soko Mujinga. Na ndagũra indo cia ngiri cigana. Na andũ a soko Mujinga hato nĩ maranyona rĩ nĩ marekĩra ũira niĩ ndihenanagia. Indo cia soko Mujinga cia ngiri igĩrĩ brother. Nĩ haha itĩ-inĩ thutha cihũrĩte hau. Brokoli, ndũ, call it. Ngĩkinya mũciĩ ũguo ngauga babe. Toka woe tũindo twĩ haha. Akoiga oh my god 2 weeks. Ndiarĩ thoko. Nginya waru na waru gatoo nĩ 700. Wĩna goro mũno. Wanyita wĩna goro. Ngaigĩra mũtumia wakwa haha. Hau. Nĩ ndahũna. Nĩ wahũna. Mũgeni angĩũka nĩ ahũna. Nĩ ahũna. Sami wakwa na mũka nĩ mahũna. Nĩ mahũna. To magĩikaraga next to me. Yes. Ĩto ndagĩkĩaga hau na nĩ ona friji ona Jerry wa Sami wakwa ekaga shopping kĩrĩa friji gwakwa. Wow. Rĩu nĩ akaigana. Ya gatatũ. Ya kana. Ndũkanatagararwo nĩ mũkaguo rĩrĩ agĩthiĩ wĩra agũtige toro. Wow. Nĩ egũkũnyarara. Niĩ ona nyina rwakwa ingĩigua nĩ ũkena na tarĩu rũciũ nĩ ndithiaga wĩra rũciũ nĩguo tũtaraga mũhothi. Rĩu nĩ kĩta. Nĩ kĩangererie. Ndũrĩ ũraũtara. No rĩgĩte cigi mwana manana maite. Haya. Atĩrĩrĩ brother. Ũgatagarwo nĩ mũkaguo ũguo agagũtiga ũrĩrĩ. Nathi wĩra. Kũrĩmia. Kũhũrĩra andũ nguo. Ũcoke hwainĩ nĩ ũrĩmwĩra atĩ nyongerera ngimeno nĩ ngimũrahe mũndũ mũgima. Nĩ egũkũnyarara. Nĩ egũkũnyarara. Nĩ ũkũnyararwo. Atĩ night shift uma. Ndikana wanyita. Kĩnyararo gĩtiumaga na handũ hangĩ. Kiumanaga noguo rĩu Sue kugĩte harĩa mbere. Atĩ gĩthuri gĩkĩ kĩendagwo gũikara na TV. Na Netflix. Nĩ Netflix nĩ kiugo kĩerũ rera andũ arĩa maratũigua. Netflix nĩ kũrĩhĩrwo ĩrĩhagĩrwo. Nĩma. Na no kũrĩhĩrwo nĩ mũtumia ũyũ. Mũtumia ũyũ. DSTV nĩ kũrĩhĩrwo ĩrĩhagĩrwo. Nĩma. Niĩ nĩ ndĩ DSTV, Wi-Fi. nĩ ndĩ Netflix na nĩ ndĩ Wi-Fi nyũmba. Netflix nĩ 2,000. DSTV nĩ 9,500 mweri. Wi-Fi nĩ 5,500 ma 50. Urenda mutumia waku arĩhage indo icio we ũhũthĩrage. Afadhali mwenda bure kuliko muka bure, maana mwenda bure anaweza okota. Wow. No tũngana kĩrũ kĩgwĩte. No nyita. Tiga kuonia mũkaguo that you are useless. No gacoka gũtinda haha nĩ ũrajũria thimũ yakwa na ma message. Ti mutumia yakwa nĩjĩkaga matharau. Nĩjĩkaga matharau. Atanajia gwĩka matharau rĩ ta nyoni ũrĩa wamwĩkĩte. Ũmũthĩ ũyũ niĩ ndagĩka ĩno na ingĩrwara. Mutumia wakwa no arũgame na niĩ. To nĩ ũrĩa wothe njĩkĩte kuma rĩrĩa twahikanirie.
1983 83 ya kinya umuthi 1983 nioi nioi uria ndana mu support nioi ndathia kanitha na nguo iria arari nayo Sunday iria ingi ona ũngĩnjĩta mũici no arũgame na nĩige ũyũ ndarĩ aiya ona ingĩnyitwo na njĩrwo nĩ ndohwo no anjĩre ndandiohwo tu ũkirĩrĩrie no ũkangora. Why? I have invested in the family than investing in the bank and in the business. Wow. I have invested in the family. Ni ciana ciakwa tũthakaga na ciana ciakwa ona ũngĩtũkora na Sami wako na Waweru no uge nĩ ma brothers na nĩ akũrũ kũngira ũngĩmarora. What about men who are heroes na gũkũ nja na wakinya gwake mũciĩ? They are not men. They are boys. Don't use the word men to those people. They are mama's boys. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhikio nĩ mama boy. Mama boy. Taru he mutumia wanje nginya ndarĩra. Niĩ maithori makwa no ndonaga ndĩrĩ ũrũme ũguo me hakuhĩ. Anjĩra niĩ pastor bathi studio ũndeithie. Niĩ nĩ thugumaga ũrĩrĩ. Na niĩ ndaregire mwana wakwa ehere ũrĩrĩ. Nigetha mũthuri ndakanamenya nĩ thuguma. Ndeithia. Mũndũ ta ũcio rĩ nĩ arabatara kwĩrĩrwo ndagĩtarĩ Nĩma. ũrĩa ũngĩthiĩ aroreka gynecologist nigetha arorwo nĩ thĩna ũrĩkũ enaguo. Wamwĩra ũguo na ndarĩ na mbia, ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ kuona gynecologist, na gynecologist ahingũrĩte kiriniki arute wĩra wa Ngai. Wĩra wa Ngai nĩ ithuĩ tũrutaga kanitha. Aranidi mbeca. Very true. You get me? Rĩmwe nĩkĩo wonaga Na tukinyire namba 5. nĩtũkinyĩte Twĩ namba 4 na wa mũico Namba 4. namba 5. ndigĩte wa oĩ gatano kamũtangĩthondeka Kana kwamba ũkunde maĩ, bokunde maĩ. nĩ kĩũndũ kĩu kĩa mũtumia ũcio. Ambacokeria hena mũtumia ũranyandĩkĩra kanjĩra atĩrĩrĩ. Ebu niulizie, I try my best to do everything. My husband had kukaa bila nguo but he has no feeling. Gwĩka atĩa nitafute mpango wa kado. I'm pretending sina feeling zake tena, he's not satisfying me. Ucio nĩ mũtumia. Ndenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri wothe ũremagwo ũhoro wa sex na mũtumia. No nyithani na rĩcio nĩ gũgũtinia. No nyithani ha online kwĩna andũ maraiga atĩrĩrĩ. What about those men hawajui ku romance? I think ithuĩ nĩguo twĩragwo we do not know agĩkũyũ. Yes. Yeah, nĩgũkoragwo na myth. Myth nĩ kĩndũ gĩtĩkĩtio no ti kĩama. Andũ aingĩ metiragia atĩ tondũ mũndũ ũrĩa mũndũ mũrũme abuataga mũirĩtu kũmwĩkĩra boxi kũmwĩra nĩ amwendete kũgeria gũthiĩ kũrĩa arĩ, you know, before marriage, andũ aingĩ mainterpretaga kaũndũ kau tarĩ mũndũ mũrũme nĩoĩ kwenda. Ndenda kuga atĩrĩrĩ mũndũrũme wothe ũkũhota kwenda mũtumia wake ũrĩa kwagĩrĩire, they must learn the art of love. Na nikio Bible yugĩte mũthuri aiga command mũthuri ende mũtumia tondũ Ngai ndangĩkwĩra weke kĩndũ aramenya we no uhote. That's why we keep saying invest in knowledge. Ũhoro waigua kwĩna seminar ya couples, my dear one, kururaniai ukai nigetha muthome maundu mamwe tondu athuri arĩa maimaga atumia ao na makamaga kuma satisfy sexually arume ti kurega nikamakorogo matekumenya no atumia ri maimaga athuri ao na excuses. Muthuri ni kwaga knowledge nake mutumia ni kugia na excuses. Ĩĩ nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe, ĩĩ ndĩraturwo nĩ magũrũ, ĩĩ nĩ ndĩraturwo nĩ kĩongo. Nda atumia maimaga athuri na excuses. Ĩĩ ndĩna kahinda na gũtirĩ warora dustbin gũtirĩ pandi ĩho. So no mũthuri ũrakũima rĩ, number 1 ena gathĩna, either ena stress kana ũndũ ũramũgia kana comment wamwĩrire gĩkĩ kĩnyamũ gĩaku ĩ nĩkĩ ũratonya ũkahora. Rĩu ũngĩra mũthuri kĩnyamũ nĩ wamũnina. Ciugo ciaku rĩ rĩrĩa aremwo rĩ ũmwĩraga atĩa? To no wĩre mũthuri ũcio mwĩre atĩrĩ ndandikaigua thia atĩ gũtirĩ na thĩna. We no ũrandwaraga maita matatũ rĩu nĩwanjia kũremwo. Nĩ tũgũthiĩ gwetha ũteithio. Nona
se undu ungiariria mundu ucio so arume maimanaga ni undu wa kwaga knowledge kana korwo ena ga challenge aragia nakio maybe sukari ni uranjia gutonya BP ni anjitie kurwara no gukorwo ena stress mirimu ino lifestyle diseases na woreciria muthuri ni gukuima kana ni arathie na nja na muthuri uyu ni kararwara na nikio tugaga ni wega gukorwo na medical check up nigetha ugathie ukarorwo atiri sukari waku hana atia BP hana atia cholesterol ukoneka kana maguta wina mo nigetha riri maundu maya ni macungagirira muthuri kuremwo ni gugwika athuri aria matoe romance ri ni kuga ndoi tondu ko ni oi gugukisi ni oi gukuhutia kuria oi ni ukuhota gukia ri angikuhutirie tene koguo ndoi we oi ni hau atinda hau agietha ona ndaramenya atiriri mutumia o kwaga kuremwo ni gutonya ni kuga atiri mutumia ndari prepared tondu riu ni omire riu ukona rimwe na ni moire mata tu akaka nigetha hote gutonya munyu no riu ndaramenya atiriri mata maya namo ri ni mekurehe infection so athuri aingi nama athuri aingi ona korwo ni korogwo na aingi makorogwo na mpango wa kando aingi ni kwaga kumenya ndoi romance na mwatumia ri tondu mutiri aratai atumia ni metigagira kwira mukonia muthuri tataramenya tutigatie the kiria self esteem ya muthuri so kona mutumia ni arekirithia agakwa sesione kana kwe undu ui nikio turauga invest in knowledge seminars no nginya muthie nigetha muthomithio maundu maya tondu twathi seminars cia couples ri maundu maya ni motwaragia uhoro wa romance uria wagiro ni kuhaririria muthuri uria wagiro ni kuhaririria mutumia uria magiro ni gukorwo na tauro cianyu cirendi ti muthuri thiini ni ucomokire ti we kenjoe gatauro riu ni ati ureka indo ciothe cia wira cia gikoro ciagiro ni gukorwo ci hau tutauro twake tumae tuhiu twina thamosi nigetha mwarikia ri mukihurane riu atumia aingi ri hinga murango ni uhingire murango na riu niria hau athiete muno athiete ati we gitanda ni kiragamba muno na ningwenda gukania muthuri wothe na ndirenda ku advice athuri aingi kuma gitanda kiria mwahikanirie nakio nduri wa gicenjia muciarite ciana cianyu 4 gitanda-ini kiu ndamuthaitha muthuri wothe ungihota ku afford kugura gitanda kingi gurirai atumia gitanda kingi nginya hau gatagati mukondoro ni wageire kirima nduguraga mukondoro na no horenda kumuikia riu mutumia kaigua atiriri wa mutindikiriria muno wa musukumai ni araigua mugongo torare hethi no ni mattress na tibia ni kuhuthiriria na kwaga kumenya ati kwina bata wa kugura gitanda athuri othe mutumia wothe uhikite more than 5 years muthuri waku akorwo eno hoti gitanda kiu mutware kundu kungi mugure gitanda kieru nigetha riri gutie korwo na ngenye nyingi biu to ni tu disturbaga ria muratwika tondu tureciria ciana ni iraigua muru wa nyuko uria gucerete ni araigua nyuko ni araigua riu ukona atiriri mutumia ni aragukika muno urikangie na ihenya tondu gutire na riri ndai na freedom ona atua gukinya ri ni kugamba ndaraumoria atokei tondu ni aretigira mamu wa uria komete hau metha-ini ndakaigue no gatanda gake ngoroge quiet mutumia ucio relaxaga wega biu so he maundu physical twagirwo ni gucenjia good ni tugucokereria na mehe maundu maguthoma ni ndagutiria ni ngukuhe opportunity ingi unjite kiri ngukuhe opportunity ingi ndenda kwenda ciringi 1,000 na we ndirahe ciringi 1,000 ni woro ya thimu yaku gathi ko M-Pesa wathi ko M-Pesa ugathi gwa paybill ukandika 5703131 account ni mugekira nja kira ciringi 99 kira ciringi 99 ugetera ni henya guthuka ugure getha ngunengere mbeca tambe tuheana 5703131 account rimwe kira jaza wekira ciringi 99 Jackson tuhe muhotani umuthe ni Jackson wikuo haya Leonard Kenyua Leonard witu Hello. we mwega Ni kwega muno. we mwena uri kwa bũrũri witũ wa Kenya Ndi gukuthagana. haya ndagwĩta na ihenya tondu kwingite thiini wa kihitahitano kia jaza ndenda gũkũhe ciringi 100,000 Ngai, ati akoge witu 100,000 ni ciaku hwaini wa umuthi no thi na mbere na kwĩbanga nĩ twakena mũno Thank you muno, thank you. Asante sana, thank you. Ucio ni muhotani witu wa ciringi 100,000 ndiratengera uguo ni tondu ni ngwenda tuhiuhe na ihenya niga tucoke tabarĩra-inĩ no korwo wi hau na nurenda 300,000 ndatiga 300,000 wi hau na nurenda 300,000 thie na ihenya kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa uthi gwa paybill wandike 5703131 account rimwe ikire jaza wari kiukira jaza wikire ciringi 99 nurenda 300,000 tengera na ihenya andika 5703131 account rimwe ikire jaza wikire ciringi 99 nigetha tote guthie na mbere Mankush
Pastor Su nä agende gå tå tarä mutumia å yå rä mutumia å yå kå ratuä atä athuri matirahota å horo å yå rä nä atumia me kuma nja ya kä hiko mutumia nä guo aranjå ria atä nä kuma nja ya kä hiko kana nä gwä ka ngwä ka haya thikä rä ria kä rä a må ndå anyandä kä ra online gatä rä my happy is that man Pastor Su and man Kush are talking about. I leave him in the house sleeping while going to work. Right now he left me after bringing an accusation on me. I'm cheating on him. I really need your help. Nä karå kanene kä twambe tå cokerie må tumia å cio riga atä nä gå tiga må thuri wake tondå ndarakä hota wä ra atä rä ri speaking the truth niä ndingä må ratige må thuri wake na ndingä mwä ra ikare må thuri wake ingä må kuotä ra kiugo kä a Ngai atä å ngä korwo wetirwo wä ngombo rä ikara å guo wä ngombo no å ngä ona gacä ga kwerera å kombo-inä rä nä wega å kagere nä kiugo kä a Ngai kiugä te wanyita koguo rä ndå natuä ra må ndå no ithuä we don't conclude You don't give decisions. you don't give decisions Yes. no wä raga må ndå å rä a kå rä but the question is very simple tondå we nä watiga må thuri rä tondå ndäragå satisfy rä na nä ramå tiga å rä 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 ciana nä igå tiga ithe Asa. is it true Yes. na njoke o hau on that point rä njå atumia arä a akuä re må tumia må kuä re nena twana rä nä atigä irwo må gå nda na nyå mba rä å kå hikia må ndå rå me ikarage gwaku ä kana å gå tiga gå kå å thiä å gaikare kwa må ndå rå me okay må thuri å rä a må kuä re tondå icio ciothe nä package ĩmwe må thuri tondå nä wakuä rwo rä na wä na må gå nda waku ä kaigä rä rä å kwamba kå gaä ra ciana cia må tumia å cio må gå nda å cio kana å kå rehe må tumia å ngä å kagaya må gå nda å maita merä tondå nä ithaku igä rä advice wakuä rwo rä å tanahikania rä amba å gae må gå nda waku kå rä ciana cia må tumia å cio muonete må gå nda å cio nake å coke å tigie portion gaku nä getha å rä a rä rä a agoka rä ndagoka må gå nda-inä wothe agoka portion-inä ä rä a yaku na portion ĩno yaku rĩ ũmenye ũngĩkua rĩ ona ciana cia mũtumia ũrĩa ũgaire mũgũnda rĩ ina igai haha. Powerful. You get me? Yes. Haya, nawe mũtumia wakuĩrwo rĩ akorwo ndũkinyĩtie mĩaka 60 rĩ reke ciana igima rĩ ũcigaĩre mũgũnda wa ithe ũcoke ũmere atĩrĩrĩ tondũ niĩ ndĩrĩ o mwĩthĩ rĩ njĩtĩkĩriai ngahike thiĩ ũhike kũrĩa ũrathiĩ kũhika na kuo kũu wĩna igai no ti mũndũrũme ũrĩa ũrakũhikia oke nĩ tondũ wa maitho make kũrora kĩrĩa gĩatigirwo nĩ ũrĩa wakuire ũkahe mũtumia ũyũ rĩu ũtarahũnio sex nĩ mũrũme no ũratagarara mũrũme ũrĩ rĩ ona mũthuri guo angĩkorwo e mũru mũno rĩ mũhe gĩtĩo nĩ agũciarĩire ciana na akorwo ti ciothe mũhe gĩtĩo he thĩna ũrĩa ũratũma eke atĩa eke ũguo 60% ya arũme arĩa ũrona barabara na Nairobi nĩ mandĩkĩtwo wĩra nĩ agũrũki nĩ mathũkire meciria nĩ pressure ya maisha marũni ndũĩ nona samaroni ndika nona tarĩu rĩ reke he mwanake ũyũ mĩaka 40 onakorwo ndakinyĩtie nĩ athiĩ bengi nĩoe mortgage agũre nyũmba aramĩrĩha mĩaka 25
ena mĩaka 40 ena mĩaka 25 agakona mĩaka igana 75. oya mortgage nĩ arute wĩra gũkũ mĩaka 5 butwo tondũ ndara-deliver mĩaka ĩno ĩngĩ 20 rĩ mortgage ararĩha nakĩ ũcoke mũndũ ũcio nĩwe ũrenda agwĩke. Let's look for reality. Ona tanyithania na gĩkĩ nĩgetha ũcokani ciothe niĩ ndĩna kĩeha mũno mũtumia wakwa arerua atĩ nĩ nyũmbanĩte mũtumia ũngĩ rĩu gwakwa kũhana kwa ngoma nĩ maheni ndĩramwĩrire anjĩre nĩ ũcio ũramwĩrire tuone nĩ atĩa rĩu nĩ aregete rĩu arenda kũingata mũtumia. Tiga kũingata mũtumia ndarĩ hĩndĩ agakwĩra nũ wamwĩrire na ona ũngĩrwo ndũrĩ ũndũ ũngĩka tondũ ũrĩa erirwo nĩ aiguire na nĩ ũmbanĩte na nĩ ũmbanĩte. No nĩ ngenagio nĩ mũthuri ndakorire na ngĩmũinĩra mũno ndĩ primary wetagwo Mzee Jomo Kenyatta, first president of this country. Niĩ ndĩmũinĩire mũno augaga kanyoni gakwa wĩhithahithe na wonwo rĩ ndũrĩ wakwa ona mũkĩũmbanaga rĩ tiga ikuonia kanyu ona mũkĩũmbagwo rĩ tiga ikuonia arũme anyu. Tuĩka mũndũ machua mũndũ mũgima meciria ndeto ĩno nĩ ĩrutagwo na gũtirĩ ithuĩ ona ndatindaga ngĩhunjia twĩna cuu gũtirĩ hĩndĩ kũmbana na kũmbwo gũgathira na acio marũmbanĩte ti inyuĩ mũramerĩte ti ithuĩ tũramerĩte no rĩrĩ wĩhithe na ũcoke mũtumia wakwa tiga kũrehe arũme gwakwa he gĩtĩo tu thiĩ kwao arĩwe wakĩndehera mwanake ũyũ gwakwa rĩrĩa ndĩ wĩ gathabarĩ ndĩ rori-inĩ ũtukũ mũgima nawe woire ũyũ wamwĩta nyũmba kũwanjĩgĩra gĩtĩo nĩkĩ ĩka tondũ ndirakũgiria indo ici ihana indo cia mũkawa itũraga nĩ gũthambio rĩ ĩka atĩrĩrĩ kũra thiĩ ũkarutĩre wĩra ũcio na kũu tiga kũndehera kĩ in my matrimonial bed. Nawe mũthuri nyũmba ũtarĩhaga rĩ tigana nayo please to nĩ ũgekwo kĩũndũ kĩmwe nĩ ũkarĩmwo he gathuri gakorirwo kwene gakĩrwo ruta thunguo ikara haha sturu ĩkĩoyo gagĩikarĩra mũthuri akĩoya nyundo agĩkera ngũmonde cierĩ kana uge hũre thũng'wa cierĩ ũthure kĩrĩa ũrenda no ndigũkũraga no nĩ ndĩgũcoria cigambe kana hũre thũng'wa cierĩ cithire gathuri gakĩo ũi ndũkahutie gũkũ hũra thũng'wa nginya ũmũthĩ gathiaga ũũ ndikanona tondũ thũng'wa ciahũrirwo na nyundo cigĩka atĩa igĩkua tondũ na waigua kĩũmbani kĩonaga gangambute rĩ nĩ ũiguo nĩ kuga atĩa nĩ kuga styling wa thenema ona thenema ĩgĩthira ainũka na kagoti kahunyũku kena ndoro agĩthuaga no nĩwe styling ndanakua nĩ styling no ũngĩmũrora agĩthiĩ niĩ nĩ nyendete thenema cia Chuck Norris mũno na cia mũndũ gwĩtwo Schwarzenegger na Rambo no ũngĩmarora thenema ĩgĩthira mainũkaga magĩthuaga ĩkĩrĩkĩrĩra by the way no nĩ maretwo ahotani nĩ ahotani nĩ styling no nginya nawe kũiga njamba ĩno nĩ gĩakua no wamũrora ma nĩ temũkuo nĩkuo kũu kũhũrwo kagũrũ nĩkĩ gĩtũmaga maũndũ mothe mahapeni na program ĩno nĩ tũrĩkorwo nayo 90% of our people and especially Kikuyu they don't have discipline and manners. Very true. What do you mean? I mean that. Can I give you a very small example? Yes. Ingĩoya ciana ta ciakwa Sunday tũthiĩ mũkawa nyuage njohi haha twĩna nyina nao magĩcuha harĩa ngacoka ndĩmere njohi nĩ njũru. By the way, we are victims of that. Yeah? Where is the manners? Ndigũre njohi tũtinũke nacio na nyina
ciana ithake cithi toro njire nyina nĩ ihinda hena kanyamu ngũigĩte hau kanyamu gũkũigĩra hau rehe ndũgũre kanyamu karĩa gagũthiora kagambagia kayũkoi eni ore cia ndaciarirwo ndĩ mũhonoku aca tarĩ kũhonokio honokethio nĩ Mwathani Amen. na tikuga ndũngĩkunda nĩ Ngai ũkũgiragia ti Ngai ũngiragia Ngai ndangĩngiria kũnyua hihi nĩ handabu nĩ handabu kairĩtu githĩ hawa matahe ndahe ngiri na matahe ũngĩ nake he matano tiga nĩ mũtumia ũcio ndenda gũtũmĩra ngiri 5 Ngai andeithie ikinye rĩ na ndĩmwĩre athi thibitarĩ tondũ Mombatha rĩ na nĩ ngũmũhe ndagĩtarĩ ũrĩa gũthi kũrĩ we rĩ mbeca icio ndingĩnyua niĩ ti Ngai ũngiragia kũnyua rĩu rĩ manathi kĩko thikũ ici gĩtirĩ na manners nĩguo ũrenda kuga gĩtirĩ na manners where is manners in marriage because people are looking for material things around you for them to come to you githĩ hatirĩ mũirĩtu ũraugire atĩ mũndũrũme ũtarĩ na mbeca athiaga ikare na nyina ndangĩhikio nĩ mũndũrũme mũthĩni katangĩũka ndĩ mũthĩni tũcarie ũrĩa nyina wa rwakwa ndamũhikire ndĩna ciringi na thumuni Naikuru Bangladesh Bango na ndandĩkagwo nĩ njoki kũrara ngĩakĩrĩria cang'aa na mũtumia wakwa agĩũka ngĩmwĩra niĩ ndĩna ciringi na thumuni no tondũ nĩokĩte na mũtu na mboga iria atũmĩtwo nĩ cousin yake nĩ twacirire thikũ igĩrĩ na ciringi na thumuni akĩgũra kaomo karĩa ga sachet tondũ nguo okire na ĩrĩa gwĩkĩrĩte ĩmwe na ya thĩiniĩ rĩu nĩ ihũragwo ũtukũ ikarara ikiuma gũkoma nũi niĩ ndiamenyire gũkoma nũi nĩ kwenda ndamenyire gũkoma nũi nĩ mũtumia wakwa kũhũra nguo ciothe ona wakomaga nũi ona ũmũthĩ ngomaga nũi niĩ ndingĩkĩra nguo niĩ you form a habit but the habit decides your future Yes. niĩ ndingĩkomaga nguo naked. gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo bed dress It is true. gĩtagwo night dress Night dress. na ndĩmĩcurĩtie ndĩ gaũni ya white njega Na gũkunĩkĩra indo. ndakuma nja wacoka ũkaruta ngoka ngacuria ngakora nyina wayo tondũ Biblia yugaga andũ arĩ makomanĩtie nĩ maiguithanagia ũrugarĩ mũngĩiguithanagia ũrugarĩ rĩrĩa ũthecetwo itira nĩ nyororo ya ũrĩa ũngĩ gĩtũke kũrĩa pastor karĩ kĩ gĩtũragia kĩhiko wathikĩrwo igua andũ makiuga nĩ mbeca arĩa angĩ makaiga nĩ sex arĩa angĩ makaiga matĩrĩiguithania nĩ haro karĩ kĩ gĩtũragia kĩhiko Kĩrĩa gĩtũragia kĩhiko nĩ tũindo tũingĩ ti kĩndũ kĩmwe na maũndũ maingĩ nĩ magwetwo nĩ bishop na nĩ twaria ũhoro wa sex nĩ playaga part nene mũno ũhoro wa communication nĩ playaga part mũno na nĩkĩo njugaga ũhoro wa communication thĩinĩ wa marriage rĩ no nginya mũndũ wothe akorwo intentional kwarĩria mũthuri wake na mũtumia wake ciugo cia tha kind words tondu icio ti kindu urathi kugura supermarket kana handwear-inĩ no nginya mutumia wothe na muthuri wothe akorwo intentional thĩinĩ wa meciria make o ta ũrĩa ũtangĩcokeria bosi ona kũrĩtie kĩũria kĩũru ũmũcokagĩria wĩbangĩte to nĩ ũramenya gũcokia gwaku either mũtu nĩ wora kana mũtu nĩ ũgũthiĩ na mbere na kuona so o ũrĩa tũhandũraga bosses aitũ na aruti aitũ a wĩra andũ arĩa matwandĩkĩte ũguo noguo wagĩrĩirwo nĩ kũhandwo mũtumia waku na nĩkĩo wonaga ngũgĩ andũ aingĩ nĩ very successful thĩinĩ wa biathara ciao magatuĩka successful maũndũ-inĩ marĩa mareka no moka marriage-inĩ magafail tondũ he principles mara break na ũngĩ break a principle ũmenye we nĩwo ũkũsuffer consequences he kĩndũ niĩ kĩndeithagia rĩrĩa ndĩrarĩria mũnene ona ndakarĩtie niĩ ndĩmwaragĩria na gĩtĩo tondũ gĩtĩo gĩkĩ rĩ nĩ ciĩko ciakwa na ciugo iria ngũmwĩra to nginya warĩrie mũthuri kana warĩrie mũtumia ciugo cia kũmũturithia ngoro atĩ ũgĩciria atĩ nĩ egũcenjia ta rĩu gwĩta mũtumia maraya rĩ kana gwĩta mũthuri waku maraya rĩ ĩngĩmũcenjia atĩa ko tangĩmwĩra my dear kũngĩkorwo wĩna mũndũ handũ tondu arata aya ndĩrona ũgĩthiĩ namo rĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũtumia gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na mũthuri na nĩũĩ Bible nĩ yugĩte wega atĩ thiritũ njũru nĩ thũkagia mũndũ mwega he ũrĩa ũngĩ package ũndũ no tondũ tũtiarutirwo ũhoro wa kwaragia kind words ũgakora atĩrĩrĩ ũrekagia ciugo o ũrĩa ũkwenda na nĩkĩo ũrona mũthuri na mũtumia nĩ mararemwo nĩ gũikarania no kũigua mũthuri ũcio na mũtumia ũcio agĩkwĩra meet my friend for the last 40 years
matũrĩte atĩa kaĩ matahĩtanagia na mũrata ũyũ no nĩ tondũ ona mũhĩtĩrĩtie he ũrĩa mwaragĩria with the kind words and kind action macio nĩmo magũrũ merĩ marĩa matwaraga kĩhiko gĩkahota gũthiĩ wega. Communication is very important. Njugaga atĩrĩrĩ, communication in marriage is important as blood is to the body. Ũrĩa tũikarĩte haha na nĩ thakame ĩracera ũguo nĩguo communication in marriage ya bata. Na communication ĩno ti gũkũmania, ti kũjaji, ti kũblamana, aca nĩ kwaria ta andũ agima. To nginya njugĩrĩrie mũnene nĩgetha igue, to nginya mũnene wakwa anume nĩgetha njigue. Koguo rĩ he maũndũ twagĩrĩirwo nĩ kweheria tondũ maũndũ maya nĩmo tũkoretwo tũgĩka mĩaka mĩingĩ na kĩhiko gĩaku gĩtirĩ kĩanyita raini. Na nĩ twĩrĩtwo wega atĩ ũngĩtinda ũgĩka kaũndũ ũrona ũratinda ũgĩgeka na ndũrĩ na umithio nĩ kuga atĩrĩrĩ method ĩyo ĩtiraruta wĩra thĩinĩ wa family yaku. So what are we saying? Communication nĩ playaga part nene mũno. Ũhoro wa mbia nĩ ũngĩ wa bata mũno. Geriai kwaragia project iria mwĩnacio. Ore bishop auga akorwo mutumia waku ni housewife mutigire enough money. Akorwo mutumia waku ni wa biathara geriai gwetha ni kaundu kariku mungika. Na nĩo njĩraga atĩrĩrĩ mutumia ni akorwo na account, muthuri ni akorwo na account, mucoke mukorwo na family account na business account. Na family account na business account, both of you are signatories. No personal account na netigwo mundu aigua atiriri ena freedom ya mbia nigetha riri family account na business account nicio murihuthagira kurihira ciana school fees mugacihuthira gwika project cia family na nikio ona andu aingi ni mari na opportunity ya gwiyaka riu magikinya miaka ino twinayo ya 50 urakora mundu riu ona ndari aka ciana nicio cie secondary no ungikorwo utari waka mwana akinye secondary school it will need God uhote gwaka. Na nĩyo njĩraga andũ anini atĩrĩ geria kũngĩhotekeka first born atakinyĩte standard 8 athiĩ form 1 mũkorwo mũcetorĩte family-inĩ kwanyu tondũ ciana akorwo nĩ ikũthiĩ secondary njega na ithiĩ cia private hau nĩ mbia macoke mathiĩ kĩrĩa university akorwo ndena perform wega ndenona ya government ũmũtware ya parallel icio nĩ mbia. Geriai mũngĩhota mwana wanyu wa first born atathiĩte secondary mukorwo mũcetorĩte na mũgĩte na mũciĩ tondũ hau mũngĩhĩngĩca mũgĩciragia atĩ mwĩna mbia ciĩ mathagu nĩguo Bible yugaga na nĩ ciũmbũkaga. Geriai mwĩke tũmaũndũ tũgũteithia ciana cianyu nĩ wanyita na maũndũ marĩa mũreka rĩ involve ciana cianyu mamenye atĩrĩrĩ gwetha mbia kwĩ hinya. Twara mwana waku wĩra-inĩ reke ona ũrĩa customer marumanaga ũrĩa customer marakaranagia nigetha rĩrĩ mwana ũyũ akamenyaga atĩrĩrĩ koguo to mbia turia tuona baba agĩtũtwara Mombatha agĩtũtwara TRM tukarĩa chips na kĩ makamenya mbeca ici rĩ kũrĩa ciumaga. Na nikio njĩraga mutumia wothe wĩna mwana akorwo wĩna ciana 3 na me thukuru first born moka thukuru first born ni aheo 3,000 second born ni aheo 2,000 gaka kanini kaheo 1,000 ni mabange diet ũrĩa mekũrĩa wiki ng'ima kĩrĩa mekũrĩa akorwo nĩ nyama ikũgũrwo akorwo nĩ nyanya akorwo nĩ matharũ Saturday ta mũciari ikara na ciana icio morie mahũthĩrĩte mbeca cia ũramatraini ũhoro wa kũhũthĩra mbeca. Akorwo nĩ ũkoragwo nĩ ũrĩhaga rent ya nyumba kana ya biathara he mwana ũcio waku ngiri icio 60 mũrĩhaga aikare na cio agĩtaraga agĩcigaga hau metha gĩtanda-inĩ gĩake. What are you doing? Ũraruta money madness. Mwana ũcio ekũmenyera mbia ona angĩkorwo na mbia nyingĩ itikamũgũrũkia. Rĩu ithuĩ twahithirwo mbeca na nĩkĩo ona irika rĩrĩ ritũ rĩu twĩna thĩna mũno na mbia nginya kũrutĩra Ngai tũtihotaga kũruta tondũ tuonirio mbeca nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tũtionire mbia koguo twagĩa mbia tũgeciria atĩrĩrĩ it is everything. Money is not everything. Train up your child uhoro wa kuhuthira mbia. Na nikio wonaga Indians ciana ciao irio primary cioka wĩra-inĩ mama heaga ciringi 20 matare oya kaheo 50 oya kaheo 10 magataraga magacoka makonio gũthiĩ bengi nikio wĩiguaga patero na tirathira no mũgĩkũyũ wothe angĩkuo mũthĩ biathara yake within 3 months 6 months wĩra ũcio wothe wa mamirioni nĩ wathira ona mama ndoĩ gũthi gwathiaga atĩa ciana ciake itiũĩ nĩkĩ na nĩkĩo ũrona ũtonga witũ na nĩguo twastragũrire kũgĩa na mũnene ũkaninwo nĩ ciana tondũ matirĩ na ruo. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre ngwatanĩro yaku na mũtumia waku nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Kĩu nĩkĩo gĩgũtũma mũthiĩ na mbere na ti mbeca nyingĩ kĩrĩa kĩnini mwĩnakĩo anjia na kĩu kĩnini mbeca nyingĩ cioka rĩ mũgacibangĩra
koguo ri communication is very important thĩinĩ wa marriage ora kwa na kengwire ungĩkorwo mwĩna good communication ona sex nĩ mũgũkorwo nayo njega na mũthuri angĩremwo ona ndũtindanagira tondũ ririkanaga memories ya the first few years ũrĩa gwĩkaga gũtwaraga maita matatũ mana rĩu ona angĩremwo ũgũthiĩ wethe ndagĩtarĩ ũngĩhota kũmũteithia na angĩrema ndũrĩ na thĩna mũkio ũcio ũgathira waririkana mũthuri ũyũ ũrĩa mũthiĩte nake karũgendo kega no rĩu nĩ ũkire kwĩigĩrĩra Teruta mũnene wakwa ena over 50 years nĩ athire kwĩigĩrĩra kairĩtu ga 23 karenda round ithano koguo no nginya boco anyue kĩndũ nigetha ageria gũpa kũmuonia nĩ performer but mũnene does not need to take anything ati nigetha atuĩke performer aroremwo arohota nĩ wakwa. Good. Thank you. Asante sana wewe arakara wa buru guku. Ndibage ndibwetagwo DJ Kalisi ni ratwerera mena mutumia wake. Yes. Na murata wetagwo Edward Ngugi na mutumia wake etagwo Mamashiru ni maratwerera. Muthuringi murata witagwo wa Ede ni aratithikiriria muno na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ari othe maratwerera thank you so much asante sana kura mwena wa Kahatia. Na nĩ wega ngũrikenete nĩ gũkwa ciringi 300 Mankushi ndĩrenda korwo tũgĩcoka hena mutumia ho ũgũta muthuri kwa mutumia wakwa aturaga ataimanaga nani nigetha athome message cia thimũ yakwa ngeretie kumukania na ndaiguaga icio ni tuko tukerio horo begithi mutumia ni irathukio horo wa thimũ koguo we araturera ndenda kwa ciringi 300 wa kahinda gatari kunene Diena ihenya kwa M-Pesa. Wathi kwa M-Pesa wathi kwa Paybill. Wathi kwa Paybill wandike 570 that one account ri mwikire jaza. Wekire ciringi 99. Gukwa ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene. No korwo ndo arangi maratonga we uje ndoreire. Diena ihenya muno kwa M-Pesa wathi kwa M-Pesa wathi kwa Paybill wandike 570 that one account ri mwikire jaza. Wekire ciringi 99. Hatari gaja. Gukwa ciringi 300 thutha wa kahinda gatari kunene. Tugicokeria Mankushi ndio nyitite mbeca ni toko ni renda kuhe mbeca ici ri ndatumirwo haha ni wa matahe ajira negere su. Wow, thank you my dear. I receive it in Jesus name. Ni ndireaga kindu kiene. Wow. Joke ngunie kaundu kamwe. Joke roha muhuko wakwa ngurie kiuria. Ici ni mbeca cigana? Ni ngiri ĩmwe. Ni ngiri ĩmwe. Haya. Ndiũ kana kamera nĩ kũnjoya. Kana ndamĩgũithia thĩ. Ndakinyanga. Nona. Haya. Rĩu nĩ cigana? Ni ngiri ĩmwe. Haya. Ndahura metha nayo. Ni cigana? Ni ngiri ĩmwe. You mean on ndamĩhaka gĩko na hure metha, it's not losing the value. It is not losing the value. That's how you are. Wow. You should not lose the value because of the problem around you. Wow. You are variable before the eyes of the maker. Nona? Kugo moritu maroka morimu ri ni muitarenda. Nona? Niĩ gũtirĩ ũritũ ũngĩtũma ndige gũtuĩka Mankushi. Hakuna. Hata mimi hakuna. Gũtirĩ. Na niĩ ndĩ mũndũ ũmwe, niĩ ndithikagĩrĩria andũ. Tondũ ngoma ya mbere nĩ niĩ thũ yakwa. Ninyonete cyberbullying cikihanika guku bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩa andũ mara ngoma ya kerĩ nĩ family itũ. They don't like me and who cares? I care less. I think we should have a topic of family here. Yes, and cyberbullying. I care less. Nona njũragano iroragano nĩ mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina. Ciumanaga na nyina. No hũrithanagia ciana icio. Hau nĩ ma. Ciana icio irahũrithanio rĩ, ũmwe nĩ agĩthame athiĩ ahikanie. Nake ũyũ ũngĩ ndanathama aka kwao na ahikania. Nyina arathipendi ararĩa u. Ũrĩa ararĩa egũtuĩka mũrogi harĩ ũyũ ũngĩ. Kinya rĩrĩa kaũndũ kau gagathira aciari kũbangua ciana na kũmonia ciana cia tata we ti ciana na ciana cia mama we nĩ arogi. Kwanyitana gũkũ. Ndiũ kana wanyita? Yes. Hau noho
hau no ke humo kimwe kia mathina morona kihiko-ini riu no wandehera muka wakwa nie thina kurehera we muka wa baba Wow. tia gutira kijuria no wandehera na wahunjia makaroga pulpit-ini mutumia utatete aciari uratia muciari ngoma shetani ya mtu mundurume wothe uranjirorera haha ti nyukwa kana thoguo wahikanirie wahikirie mukaguo. Don't let outsiders tell you anything about your wife. Very true. Don't let. Niĩ ndĩ mwega mũno ona family-inĩ itũ nona giving out, I don't mind about giving out na kũnyitanĩra nao no nĩ ingĩ mũno tutangĩrĩanĩra tondũ kũnyuanĩra no tũranyuanĩra maĩ na cu metha-inĩ ĩmwe nĩ kuga twĩna ngwatanĩro. Nĩma. Ona wĩ bishop. Excuse me, niĩ to mũhaka tũkorwo na ngwatanĩro nginya na mũrũ wa maitũ akorwo tũtiguithanagia. All my brothers are not my friends. I know who is my friend and I know who is an acquaintance. You are a man of God. I'm a man of God. I'm not a man of my brother or my sister. Wow. Get me right. Na ujigue wega. Ndĩna acirika ingĩ mũno kanitha-inĩ, but they are not my friends. Everybody comes with a straw. Agame. Akame ũgĩ ũyũ. Athiĩ. Jesu atonyire Jerusalemu akĩinagĩrwo Hosana. The same people 3 days later makiwa crucify him. Nginya arĩa ahonirie. I don't trust people. But I love them. I love them. Taru githie diega nĩ ngũikĩria mũtumia ngiri ithano haha. Nĩ ndĩ cia kwĩgũkinya. Cia kwĩgũkinya ithano. Githe wa matahe ndahe ciringi 500 anjĩra nengere cu. Ĩyo. Nĩkĩ ndĩrarĩa ndĩrakira nĩkĩ? What is 500? Githe we last time ndarĩ haha ndwanengerirwo ngiri ithano. Githe ndũngĩakirire nacio. No kijira kada ĩyo ya sako nĩ yakũhe mbeca. Excuse me, let's have human life in us. Wow. Let's have it. Ndaikia mutumia wakwa ti ngombo. What about sisters yena matendaga mutumia waku na meku nĩ mamũingagĩrĩra? Atirĩrĩ nĩ tondũ niĩ ndirĩ mũgima. Korwo ndĩ mũgima nĩ ingĩmatigĩte ngathi gwakwa. No tondũ ndirĩ mũgima rĩu njikaraga na mami. Koguo niĩ na mũka wakwa na sister ciakwa tũreragwo nĩ mami. We can fight. The Bible says mũndũ mũrũme nĩ atiga nyina na ithe. Mũndũ mũrũme. Tikĩhĩ. Get me right. Mũndũ mũrũme nĩ otigaga ithe na nyina. No kĩhĩ kĩru kĩgĩragĩra ithe na nyina gĩkarehe. Nĩgetha kĩroragĩrwo nĩ ithe na nyina mareranĩrio. Koguo tiga gũcomplain atĩ mami wanyu atumia ti oru. Ti oru. Atumia ti oru. No mareheire mwana ũtarĩ wao. Na ngwaci ya mwana wene ndĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa atũma mwaki wakane. Nĩ kũhoria ũragia kĩ? Mwaki. Wakĩoya mũkanguo wa mũtwarĩra sister ciaku na nyũkwa hau na rĩrĩa ũtararĩ na mũkanguo nĩ ũrahotaga kũmagũrĩra mũtu na cukari rĩu ũragũra ũkarehera ngoma ĩno. Ĩgũcoka yendwo nũ? Excuse me, let's grow now. We wĩta mũtumia ũbatĩte kũndiru na mathaini rũ. Ũrandiru na mathaini rũ wĩũ. Your husband is the bridge. Akondraga gũtwara kũrĩ we. Stop onawe tigana nake. Ti nyũkwa. Ona nĩ ũrĩ nyũkwa. Tia ũtiro kĩnjĩra ũhoro wa kũndiru na mathaini rũ. My husband. Nidahikia su. I am the bridge between our family and her. If I break the bridge, stop going to them. So you must find a relationship no Yeah. You got married to me, not my mama. Very true. Mamie na murume. Ni adiru na murume. My sister mena arume. Ni madiru nao. Ona kwa matire na arume mena ciana. Acio makomire nao ndagĩka ithano. Let them deal with them. Stop dealing with my wife. This is my property. My. Not our. Wow.
Ke guthukia ihiko na uhoro wayo wa gutinda hati aciari yaga ciari ki ngohe mutumia ngohe muciari gitio akoni akigura kuma hari nie gitio ni kugurwo kiguragwo gutire gitio free mundu ume urenda gutio ni muka na ciana ni agure gitio kuma hario nigethetwo ndandi ndagetwo giki. Let's buy respect, my brother. Yeah. Respect is bought. And respect is very expensive. Mami ndangĩũka kwĩra mũtumia wakwa atĩ nĩ manginya haha amũthimagĩre makinya ũguo. Mũtumia wakwa ti maidi ya matha. Enda kũrĩmĩrwo nĩ ajende mwandĩkĩre mũndũ wa wĩra. Mũtumia wakwa ti wa kũinũka December kũrugagĩra family yothe cabaci. Tereka tuwe na katumia kauga tauni ũrĩa gĩkuruga cabaci. No, atakĩrwo mũhaka njoke kũu December. Mwabatara mũtiũge kũrĩ niĩ na nyumũke kũrĩ niĩ. Na Ngai andeithie ndonge ũtonga ũrĩa hagĩra mwene arata aingĩ. Leave alone you. Ora kũinũka kwĩna megũka ũguo. Kona megũka. Thank you. Tugacokia ngatho cia maya togo mwena ndumaiga hey guku ni kwanyitana gukirikirira. Tugagucokeria ngatho cia maya mũndũ tondũ twanita hamwe na ithuĩ. Ngwĩria kwĩna mũndũ ngwe ciringi 300 na niwe ndenda kũnengera ciringi 300. Ũkuoyaga thimũ yaku gathi kwĩ M-Pesa, wathi kwĩ M-Pesa ugathi gwa Paybill. Wathi gwa Paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza. Warĩkia gwĩkĩra jaza gwĩkĩra ciringi 99. Ũrĩngĩroya thimũ yaku gathi kwĩ M-Pesa, wathi kwĩ M-Pesa ugathie kwa Paybill. Wathi gwa Paybill ukandika 5703131 account rimwe gekira jaza. Warĩkia gwĩkĩra jaza ugetera ngunengere mbeca. Jackson ndiamenya kana twina muhotani kana tuguthie atia. Okay, tugacokia ngatho cia mwanya muno. Kwĩna andũ aingĩ mũno wanyandĩka Irene wa Tumaini Traders ukanjoya nĩ ũranjĩndorera mũno. Tugacokia ngatho cia mwanya, nĩ tuthiĩte wega, tabarĩra nĩ njega. Anika Haruka, thank you. Thawanya Mbura wĩkũrĩa mwena wa Wĩteithie, thank you. Nĩ ũkorwo ikĩte mĩtambo-inĩ. Karomaina nĩ njugire nĩ ũratwĩrorera, thank you. Mũndũ ũtagwo Aizo nĩ ũratwĩra mwena mũtumia waku na mũtumia waku etagwo Grace, thank you. Steve Kiriko nĩ ũratwĩrorera mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Mũndũ ũtagwo Msoa Jamku Paint, thank you. Na arĩa othe maranyandĩkĩra message makanjĩra maratwĩrorera, thank you. Na mũrĩga speaking the truth, the lot of love, Sene James Kamura, thank you. Waedi nĩ ngũmũgwetete. Hena mũndũ ũtagwo Amoni kwa Kariubangi ke ũmũthĩ piripiri nĩ yahiũha mũno. Thank you so much, asante sana. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Saimo wa Nyeri ekũrĩa Mount Kenya, thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩkĩheane ciringi 300 nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ukuoyaga thimũ yaku gathi kwĩ M-Pesa, wathi kwĩ M-Pesa ugathi gwa Paybill ukandĩka 5703131 account rimwe gekĩra jaza. Warĩkia gwĩkĩra jaza ũgekĩra ciringi 99. We nĩwe tũretha mũhotani tũmũnengere 300 aikare nacio. Jackson tuhe mũhotani nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tuthiĩte ũguo. Mũhotani witũ nĩwe ũcio etagwo Tabitha Kamau. Tabitha. Hello. Wĩ mwega? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ Ũthĩĩro. O haha Ũthĩĩro? Ĩni. Ndagwĩta na ihenya ĩ? Ii. Ngũnengera tũbeca tũnini ndanengerio twaku kuma kwa jaza. Haiya Na rĩu rĩ? Ndaheo ciringi 300. Ngũnengererie. Ngũmberia wiki ĩno wega atĩa? Ĩĩ ũkwambĩrĩria wiki njega, ciringi 300 nĩ iroka thimũ-inĩ yaku. Ngai nĩ ndacokia ngatho mũno na kameme tũre. Thank you, congratulations. Na ũgĩthiĩ na mbere na kwĩbanga. Thengiũ na inyuĩ taguo mũrarie wega. Asante sana, thank you. Na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Asante sana, ũcio nĩ mũhotani witũ wa ciringi 300. Kuga atĩ ndũnakorwo ũkĩhotana mũthenya ũmũthĩ ti kuga atĩ gũtirĩ na mĩeke mĩingĩ. Toguo ũraigua ndeto cigĩthiĩ haha, we ndũgatuĩke wa andũ arĩa makoragwo magĩkua ngoro. Kamũira man kucia kũnyua maĩ, ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie Pastor Sue. Hi tũĩ conclude tondũ ndona topic ĩrĩa ĩngĩ tũrĩũka kwarĩrĩria haha, tũrĩũka twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ families and family issues. Aya matiraranĩria, we orogagwo nĩ ũyũ, we ũtwaragwo nĩ ũyũ, macio nĩmo tũgũka kwarĩria. Na njũĩ cha mũnene atwĩrora nĩ egũbanga ũhoro ũcio. Tũgwĩka atĩ nĩgetha kĩhiko gĩkĩ tũkĩrĩmĩre na wendo kĩhiko kĩrũgame wega tũkĩrĩkagĩrĩria. He ũndũ mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ kũmenya, ndũngĩtonya thĩinĩ wa meciria ma mũndũ na ngoro ya mũndũ ũmũcenjie. We no ũngĩhota gwĩcenjia. Na ũngĩnyita maũndũ macio nĩ ũgũtiga kwaga stress na gũtiga gũikaraga ũkĩwicaga. Ũmenye ndũngĩcenjia mũtumia waku, ndũngĩcenjia mũthuri waku, mũndũ ũrĩa ũcenjagia mũndũ nĩ Ngai. Kwoguo rĩ, maũndũ ũrĩa mahana rĩ, Ngai akũhe ũgĩ
kumenya uria ugutwarana namo nginya wone anja na he andu matagacenjia he andu matagakwenda oguo bishop gauga koguo ri we niwe wagirwo ni kumenya value yaku umenya atire nie ndiguthuire ndire uru nyunyu munyonagia uru thi na mbere na gwika wega just continue being yourself tondu riu ingikorwo ndina mentality ni ukoragwo na mwitio ona uke ngugi ukiinamagirira na maru guga ona giki igio kiroka haha tondu ndina mentality ukoragwo na mwitio he andu tangihota gucenjia mindset no mahoeire no tigane namo mind your own business. That's what I would say sometimes. Niko kinyaga handu kauga atiri you mind your own business. Mwasemania family gathering ni sawa no he maundu tagirirwo ni kuhe attention na matige gukugia tondu ndungicenjia opinion cia mundu. Ingienda kuga atia ni possible gwaka family njega na mundu uria wina bata muno ni muthuri na mutumia tondu kihiko no kio generational. Marriage is the only institution that is generational. Gutire institution yengi itangigwathi na kwoguo akorwo ni generational ni undu wa ciana ri then we have to be very careful to make sure ni follow principles cia kiugo kia Ngai uria Ngai augite muthuri aikare reini yake mutumia aikare reini yake ciana nacio mucionererie njira uguo niguo kwagiriire na njugi atia uhoro wa gutigana ri tiga gukorirwo muthuri uyu ni arakuhura muthuri uyu kana mutumia uyu ni araguthirete ni gukuraga life threatening. The rest of the things no hote kubea. Me that's what I say. No ndungiikara kihiko ukigua mutumia waku ni arakwira ni egukuraga kana mutumia waku ni araikara ni egukuraga niki covenant yaku na Ngai gutura ri iguru gukira marriage covenant tondu ungikorwo wi mukuo ona kihiko kiu ndungikorwo ona ndungia kihikire in the first place. So mundu wothe uraguthirete ni ati no akurage thuko ici please tiga gweterera kuragwo angikora mundu ni akuhuraga tondu ahota kugutha handu ninge wonje mundu wothe wa haro please geria imwethe uteithio mundu wothe uraguthirete ni muturire waku hau no tugaga asa partial separation ti njoru nigetha mundu uyu come back to his senses tondu kwiragwo atiriri bata wa kindu rimwe ni wagaga nginya kindu kiu kiage nigetha mundu uyu come back to his senses na menya atiriri do I still want guikara na mutumio na muthuri uyu so what are we saying marriages work na tukwanjio haria tugucoka uria tugire uria bishop augire auga atiriri marriages work na no nginya put effort to make sure marriage yaku ni raruta wira so there is hope for marriages. Do you can I need to conclude. I conclude. Ndenda kuga atiriri ungikorwo wi hau na wina thina wa marriage yaku twi haha twi counselors no tuguteithie na nikio Ngai atuhete ugi uyu so no utukinyire na namba citu iria tukuheanite no mere wi ndagitari no ngikorwo wina thina wa mukio na ndirario guo ndinyihitie muno athuri na mutige kuigua thoni ungikorwo wina thina wa mukio kana ni wanyongete maniki kana ugeka masturbation ugathukia muti ugithukia nerves ugithukia mikiha riu nduhotaga utonya kwi mutumia waitite twina mandagitari mathondekanaga no guthondekwo no hone koguo ri athuri matige gukua na matige guikara mena ki matekuremwo ni gwika atumia ao ukarigwa ati ukarigwa ukuruta uteithio ku ndenda kumwira atiriri twina mandagitari mathondekanaga no ngienda gutuona ithu tukoragwo haria Kasarani handu hetagwo Seasons he thibitari hau hetagwo City Medical Center ungiuka hau ni gukoragwo na mandagitari arume aria mathondekaga arume aria mena thina wa mukio mundu wothe wina thina wa mukio mundu uremetwo ni kurugamia utonyaga witite na ihenya ni tuguguteithia koguo ri tiga kuigua ati nie thie nyone mundu ungi ndimwire ndina nikio Ngai aheanaga atarani na kaheana mandagitari nigetha meke atia na thio tutire ndagitari ya miti ni ndagitari guthomera so wona woka hau ni tuguguteithia na tuthie gathabari nginya tuone ni wahona. Namba yakwa ni 0712 265 746 na ni tuguguteithia na wendo na maundu maitu ni private and confidential ti undu tungiuka ati turehe iyo no namba yaku ya M-Pesa 0712 265 746
Thank you nditwakena muno Amen. social media social media tuatuga pastor Su munene no ngienda kunjita mucemanio either couples meeting, singles meeting, teenagers, mathukuru nituthiaga, makanitha nituthiaga, namba no yo kuhurira nitwaragiria andu no nginya mukirihe kanitha waku mundu kanitha wakwa ukoragwo haria Kasarani nitukoragwo na Overcomers Hope Ministry na niyo main branch ikoragwo hau seasons Overcomers ni ukomiona no ngiuria gwatua pastor ni ukwonio Utawara ni kuongoragwo nie branch Utawara ni gatagati ka Lexo petrol station na Shell opposite Mahogany Products right haha stage reto Benedicta ni ugukana to fellowship nawe na hote go cancel kuringana na uria Ngai ekuhe ugi mwathani amurathime na mweke wega na ihoya ritu twina bishop ni ati maundu maria twaria muma put into practice nigetha maundu macio marehe umithio thiini wa family yanyu ni tumwendete muno thiini wa Kristo Jesu hena mundu guteithia na twinake guku ngoragia hau ha mukio hau no thina ri ni kumuria twarikiriria ni tuguteithania biu na ni private and confidential rikiriria bishop yarutire iratu kuhiuhire iri muciini eroreria kwa wa mbere ndamucokeria ngatho tondu muri andu avata na muri andu ega so far ni mwahe ciringi 3,000 3,000 na igana ria 36 nigetha ndumire mutumia ucio no ni erwo atiriri ndagitari ati no ahuthire ndawa itagwo riri Anxious ni undu diari muthomu ri tathome eno itagwo atia iretwo atia na iyo Oxynas yes Oxynas no mu guarantee mihuthire uyu wandika ni ndagitari wa mabiu aya na wa guthoma we na wi Mombasa wi Kilifi ni uramenya hari uri mbeca iria gugutumira urahuthira ndawa eno itagwo Oxynas yes na Ngai amurathime tondu mutu supportaga muno thank you na he mundu anjira ndi mugi muno nima hau no ndige ati mathani makwa ni maraegemea mwena wa atumia muno ati njike balancing iruga ndamenya no wiru namba yakwa ya thimu ya kunyita na ya kunjikiria kirora njikiria ni 0723 na Ngai aturia murathimite tondu muriega he mundu ngwanjira pastor Girio gukinyangaga ni mutu muiritu pastor Girio gukinyangaga ukihuraga please njikiria ndina thina I promise you ndarugama Westlands niguikiria Girio because you are good wow God bless you I love you amena magwikiri kindu no muhaka andu maikie indo ania andu tutithumburanaga we ni mwitu tutithumburanaga wa dururu wa teno tondu moigwo ria mihango na mbia ici na ki na ngari yakwa ni rathukire engine BMW ndirathie na kabiro nda ungikorwo we na BMW kana muthemba ucio utarahuthira no undehere uhe thank you bishop ni guturikira bahoya eketurikira bahoya okay ni twenyihia magoro-ini maku mwathani twikwira ni wega twigucokeria ngatho tondu wa utugi na utano waku thengio ni ugi Ngai ithe witu ona kiheo kia platform kiria utuhete nie na mutumia uyu Jehova ithe witu wa matu-ini tura utumenyerere no gatugitira ni tuthiaga utuku tukathie na ngari utuku na tugakinya micii itu Ngai ithe witu kwina nduma atiriri Ngai ndukana turekererie moko-ini ma thu citu niguo we ni we irahiro ritu ndukanareke tuconoke muthenya ona umwe gutiri hindi tugaconoka ona mundu utwiroreire utuku wa umuthi umuhe thayu na umuhe toro niguo Ngai tondu toro uria mwega uheaga aria wendete na makiria ri ngicoka haha tugicemania nao ri ni undu wa aria mekuruta kindu kiao ri ngamakora mena thayu ugima wa mwiri o hamwe na utonga na thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen thank you so much asante sana tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira gutwana hamwe na ithi kuma hindi twambirie tabara ya kwibanga ni gitio kinene muno gwitikagira guikara hamwe na ithi
nĩ tũkenaga mũno hingo ciothe. Feedback yaku nĩ ya bata mũno. Wathi kũrĩa gwa Kameme TV Kenya nĩ ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ. Ona ũngĩthiĩ thĩinĩ wa fan page ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC kwĩbanga kũu nĩ ngoragwo kuo YouTube Ngũgĩ wa Karanja MC. Kũu guothe tũkoragwo nĩgetha gũtigana twagũtungatĩra na njĩra yerekereire. Ngwenda kuoya mweke ũyũ nĩgetha ngwendithĩrie wiki njega yũrũ nĩ ndathimi cia Mwathani, ũgĩe na wiki njega, ũgĩe na kĩrathimo kĩa Mwathani. Producer witũ mũthenya ũmũthĩ etagwo Jackson, na arĩa othe matũma kĩbindi gĩkĩ gĩtuĩke gĩa gũkorwo gĩgĩkinyanĩra. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC, mũmbui wa mbere ya marigũ. Tũrĩ na mũthenya wa Sunday, Ngai witũ enda mũgĩe na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante. Thank you.